Ngai wasiama kumokia mbeleria Atia ringa wasiama Newe mamara na noe uandaga Egagiane agegia Egagia kara kwa ndoa uti Nina nekio ndemo asaga Na nekio ndemo inaira mainda indemo the Mina ele Abata Jerusalemu Negagilia Nondo Asigo Iliarania Negagiane Negagia Kara Kwa Nondo Nina nekio ndemo asaga Na nekio ndemo inaira mainda indemo Kigata daimono Avarisa imaigaga Asingataga naro Serisambu Egagiane Egagia Kora ya kwa ndoa uti Ikwena nekio ndemo asaga Na nekio ndemo inaira mainda indemo the Anenie korio kara saro kira Egagia toro ya kwa ndoa uti Nina nekio ndemo asaga Na nekio ndemo inaira mainda indemo the
Afu unakaa kado ni block sana.
Yeah.
Corre
na thereme atugeithie tondu ipa practice nigetha tuthie na inyewe tugeithie mundu wa Ngai. Bwana asifiwe. Wachungaji, Bwana asifiwe. Kila mmoja nirudia mkono wako nisalimie hewani. Bwana asifiwe. Yesu ni Bwana, ndani yangu ameniokoa, lakini ni Bwana maana amenitendea na kunipa wokovu kwa siku ya leo. Nimekaribika mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ni mwimbaji, nitakuwa mgogowini ni wa Steve, mgogowero sio wa Steve. Aina jogweke kamenya, mugogone wa bata, igika ulithia, kulikira namba iga. Wende uli mwana na weriri, nore na riri ne werira gelio, kenya koenekai, weita kewe na wende weita dotoraga, lirika nae, wananyoni na kwalo lieraine, yao magere, kayo igitende kwa, ogwa ngwa, wakugati kwa leo meinege. Amen. Nakaribisha wote pale PCG date 5 mwezi wa 11 niko na launching pale. Mkaribu sana wote. Nakaribisha wote officially. Amen. Mwana PCG bahati hadi kwota. Mwezi na mwezi 11. Ukijokera nega kena. Ngeya bolandime. Thank you tugaji. Yes. Jabe nigetha maikire na style tondu aya neo anene aitu muthi. Kogo ninyi tukwenda gwitikiria nigetha tugithie undu icio ngi na weru ukorwo ni wanena rwimbo rwaku hare tondu kumuthi no nginya wine guku cucu we guku ndukiaga kuina na ukagana haha tutikirie timu ino itokoretio ni waibu nigetha moe cucu na andu acio meja Dwa Bwana ndiye na Bwana ole kola oigwe tena leo niro Israeli tena wale nekirwa ya duni na
Inua maua yako juu. Inua maua yako juu. Amaretwa makwa njitagwo Ruthu Wanjikũ wa Kuria no thutha ũyũ ndĩretwo Ruthu wa mũndũ ta niĩ tondũ nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya tiga nĩ aciari aitũ thĩ ĩno gũtingĩrĩ mũndũ tawe. Mwathani arogocwo. Koguo ũgakenaga nĩ kũmenya atĩ ithenya rĩu rĩho kana we gũkorwo wĩho mũciari waku nĩ contributĩte mũno, koguo ũgaikara ũkĩmũcokagĩria ngatho, na nĩkĩo tũkĩte gũkũ mũrata witũ Sara gũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwĩkire wega
Mugituciarira mwiritu toyo tukenagia muno Ngai aro murathima. Chakora. Thank you mami ni undu wa gwitikira akwero na ciaro gwaku ukiendira tiganira mami guku ni gutingire mundu tani. Makofi mazuri ya Ruthu. Hebu tingwa murori we mwana ucio. Murori. No gwandu bendaga. Murori. Mũndũ ũcio na no gũtinda gũkĩrĩa mũciĩ. Tũgatharĩ arĩa ũhikagia ũkaiga hau ainage ũkainũka ũnogete ũkaiga hau. Wainũka akaina cigana? Wakoma. Thank you aciari tondũ wa gũtwĩtĩkĩria na ithuĩ tũgakorwo ho. Gĩtũ appreciate timu ĩyo yatũrehera aciari aya. Ũkĩigua kwĩna ũrugarĩ ũmenye wĩ muoyo. Nĩ mũraigua kwĩna ũrugarĩ? Mwĩ muoyo. Arĩa mathiĩte matirawĩigua. Andũ mathiĩte magatũtiga matirawĩigua. Nĩkĩo Ngai atũigĩte ho nĩgetha tũkaiguaga ũguo. Na nĩtũkwenda gũthiĩ ona ihenya tũgwĩtĩkĩria nyina wa Shirũ marĩkanie na wa Irimũ. Tũrutĩra kuuga kiugo kĩa Ngai nĩgetha wa ndaigoke tũhe kĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ tu cia ciugo cia Ngai nĩ theru na gũtirĩ kiugo nĩgetha ciugo icio twacigua nĩcio igũtũtabania nĩgetha tũthiĩ session ĩyo ĩngĩ. Twenda kũigua kiugo kĩa Ngai na twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai tũkũingĩra program-inĩ ya birthday na hatarĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Na nĩtũkwenda kũ request andũ arĩa mekũhete kanya kahinda-inĩ gaka nĩtũkũmũtindatindĩkana hau thutha. Wale wamekaa chini huko nyuma simameni. Si mmekuja. Semeni si wamekula. Si wamekunywa. Si watakula keki. Basi wasimame. Watakula heki kwa Ngai. Kile tukuraherwo nĩ ndungata ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi ndiye kana nĩ mũrĩ mwacemania nake agĩkĩaria. Na niĩ anahunjia kũndũ ndĩ na kiugo gĩake kĩanandeithia na ndanaigua mawĩra na andũ aingĩ makiuga kiugo gĩake nĩgĩteithagia andũ. Ũmũthĩ nĩngũhoya Ngai ũrĩa tũtungataga angĩkorwo nĩ ũkire gũkũ na wĩna ibataro rĩrĩa rĩngĩninwo nĩ kiugo hinya wa kiugo kĩa Ngai ibataro gĩro hingo mũthenya wa ũmũthĩ. Wetĩkĩra gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ na gwĩka ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũmũrehera ndungata ya Ngai gũtwarĩria kiugo nĩ mũhunjia tũtĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ atwaragĩria magongona-inĩ maingĩ na ũmũthĩ no egũtwarĩria the one and only Reverend Luke Kimunyi. Makofi mazuri sana, makofi mazuri sana, makofi mazuri sana. Na nowe ũgũtwĩra tũikare thĩ. Mwathani witũ arogocwo. Bwana asifiwe.
Ritwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amenio ithie. Mwathani arogocwo. Nĩkũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo rĩthima igongona rĩrĩ rĩa mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ igongona ta rĩrĩ ona wewe mũira hamwe na niĩ ndũrĩrĩgĩte. Mwathani akumio. Nĩ ũrathiĩte ũthoni, nĩ ũrathiĩte parento. Bwana asifiwe. No ta rĩrĩ rĩa cũcũ ũrĩa wa gũciarĩria aciari aku nĩ njũĩ nawe ndũrĩgĩte njĩra cio. Ona ndũrĩ wathiĩ, ona ndũrĩ. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Tukorwo twĩ hamwe. Mũthenya marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Kĩmunyi, tondũ andũ arĩa matanjũĩ kunjagia kũrĩa Gĩthũrai kĩa 45 ndĩ gũkũ na gĩtĩo kĩa mũndũ gwĩtwo Njoroge na Njoki mũtumia wake magĩtũma tũnyitane na aciari ao haha. Rĩu nĩ hagĩa na extension tondũ nginya acũcũ nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa list ĩyo. Na no ngĩigua wega mũno ngĩaria celebration ya mĩaka 100 tondũ kĩrĩa gĩothe ũtatĩĩte Ngai nĩ akĩeheragia hakuhĩ nawe. Andũ ndũiga kĩrĩa gĩothe ũtatĩĩte Ngai nĩ akĩeheragia hakuhĩ nawe. Akorwo ndũtĩĩte mũndũ mũkũrũ no ngĩkora agĩkĩra barabara ndũngĩmũnyita guoko, Ngai ndakareka ũkinyie mĩaka ĩyo. Ũguo kĩrĩa gĩothe ũtatĩĩte Ngai nĩ akĩeheragia hakuhĩ nawe. Nĩ tondũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ gũcelebrate hamwe na Sara sherehe ĩno ya cũcũ, macũcũ mao merĩ haha. Mwathani akumio. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ kwenda kwaria na ciugo nguhĩ mũno ũhoro wĩgiĩ kwĩongerera value. Ĩra mũndũ kwĩongerera value. Mwĩre nĩkĩ kwĩongerera value. Ũguo ũranyona ndũgamĩte haha ona ũtekũnjĩra nĩ njũĩte smart. To mũhaka ũnjĩre tondũ ndĩronire na gĩcicio na ndeyona ndĩ smart. Ũguo ndĩhumbĩte rĩ, nguo oro ĩno ĩngĩgĩa gĩko rĩ, ndingĩkorwo ndĩ mũthaka. Ũguo ndĩ mũthaka ithaa rĩrĩ nĩguo. Nguo oro ĩno rĩ ĩngĩhũrwo rĩ ĩcoke yage kũhũrwo bathi rĩ, rĩu ningĩ ndingĩoneka ningĩ ndĩ smart. Ũguo hana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo. He tũmaũndũ twĩkagwo tũnini mũno ta kũhũra nguo bathi tũkongerera nguo ĩyo value. Nguo ya mũtumba gĩthikati kĩa 50 kĩahũrwo bathi gĩgakĩra nguo ya kũrĩa taũni ya rũgongo ya 2000. Mũretĩkania hamwe na niĩ? Ũgakwĩongerera value. Ũgakwĩongerera value. Kwenda kwaria na ciugo ũhoro wa mũthamaki ũmwe wetagwo Ahabu, mũthamaki wa Isiraeli. Na mũthamaki ũcio nĩ oragithirie mũndũ wetagwo Nabothu akĩmũtunya mũgũnda. Na he mũthamaki ũngĩ o wa Isiraeli wetagwo Daudi woragithirie mũndũ wetagwo Uria na akĩmũtunya mũka. Mwathani agocwo. Athamaki aigana? Arũrĩrĩ rũmwe erĩ nĩ athamaki na erĩ nĩ moragana na o mũndũ rĩ nĩ atunyana kĩndũ. Mwathani agocwo. Ahabu rĩ Ngai augire thakame yake nĩ ĩgacũnwo nĩ ngui, ĩcũnĩrwo o harĩa mũndũ ũrĩa moragithirie makĩmũtunya mũgũnda yacũnĩirwo. Nake mũtumia wake Ngai akiuga ndagathikwo nĩ mũndũ, akarĩo nĩ magui ma itũũra rĩetagwo Jezireli, gũtikanorotwo mbĩrĩra yake. Mwathani akumio. Mũthamaki ũngĩ nake wetagwo Daudi woragithirie mũndũ gwĩtwo Uria na akĩoya mũka. Nĩwe moinagĩra rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩothe. Athamaki erĩ o mũndũ nĩ oragana na nĩ atunyana kĩndũ. Ũyũ ũmwe rĩ thakame yake yacũnwo nĩ ngui, ũyũ ũngĩ nake rĩ Mwathani akumio. Ngai arauga atĩ Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki na nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa ũcio, gĩthondeke kũnũ. Kaĩ kũrĩ kũragana na kũragana mũthama. Ũgakwĩongerera value. Ũgakwĩongerera value. Ahunjia thomerai hau tũraini tũiganũra thiro cia Samueli wa kerĩ. Samueli wa kerĩ mũgwanja ũruti wa kĩambĩrĩria yothe handũ hanini tu ciugo ngĩmũtarĩria na gũtarĩria. Ĩra mũndũ kwĩongerera value. He kaũndũ ũngĩka harĩa Ngai arabangĩte gũgũkinyia agũtwara tware. He kaũndũ ũngĩka mĩaka ĩrĩa Ngai araugĩte agakũrathima amĩgucagucie.
Ũratigĩtie mĩaka 10 Ngai akũrathime auge ara nĩ ĩrĩ rĩu. Acoke arakarere gĩ tondũ wa gũkena auge ona nĩ ũmwe. Mwathani akumio. Tũgomere wahona. Samueli wa 2:7 ũrutia ũkĩambĩrĩria. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũthamaki Daudi atũrire nyũmba yake, onake Jehova agĩkorwo atũmĩte ahurũke, agatiga gũkĩrĩrwo nĩ thũ ciake iria ciamũrigicĩirie na mĩena yothe. Agĩkĩra Nathani ũrĩa mũnabii atĩrĩ, ta rora wone atĩ rĩu niĩ ndũraga nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa, no rĩrĩ ithandũkũ rĩa Ngai rĩtũraga o matama-inĩ marĩa makũrĩhumbĩra. Nake Nathani agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, thiĩ wĩke ũndũ o wothe ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, nĩgũkorwo Jehova arĩ hamwe nawe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũtukũ oro ũcio ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Nathani, akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ, anga nĩ wega ũnjakĩre nyũmba nĩguo ndĩmĩtũre, kuona atĩ ndirĩ ndaikara nyũmba kuma mũthenya ũrĩa ndambatirie ciana cia Isiraeli ciume Misiri, ona ũmũthĩ nĩ gũtũra ndũire thiaga ndĩ hema-inĩ ona gĩikaro-inĩ. Nĩtara Mwathani rogoco. Mwathani akumio. Daudi nĩgetha Ngai amwambararie mũno na amũgitĩre mũno na amũrathimĩre ciana ciake na ciana cia ciana ciake nĩ tondũ wa kwĩongerera value. He maũndũ matatũ Daudi ekire magĩtũma value yake yũke igũrũ mũno, atĩ ũcio ndangĩahutĩkire nũ kana nũ, ona andũ othe mangĩrũrũngana mamũkĩrĩre, ũrĩa mũrathime ndangĩka atĩa. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe Daudi ekire nĩ rĩrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, akĩririkana atĩ ithandũkũ rĩa Ngai wao, rĩrĩa tũinaga rũbũ tukauga atĩ ithandũkũ rĩgĩtahwo na rĩarĩ hinya wao na rĩarĩ tawa wao ona kĩmũrĩ kĩao, rĩatahĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mbere ya Daudi agathamaka hĩndĩ ya ũthamaki wa Saũlũ. Na Saũlũ agĩthamaka makĩria ma mĩaka 30, ithandũkũ rĩa Ngai matarĩ hamwe narĩo nĩ rĩatahirwo na ndarĩ na thĩna narĩo mũthamaki. Daudi aikarĩra gĩtĩ kĩndũ kĩa mbere, project ya mbere ya Daudi yarĩ kũgĩrithia ithandũkũ rĩa Mwathani kũrĩa rĩatũraga rĩcokio Jerusalemu, kũrĩa rĩabataire gũikara, ugakwĩongerera value. Ũyũ uma mbere nĩ mũthamaki no ndauma na shughuli. Daudi ndaikarĩra gĩtĩ nĩ agĩa na concern. Mwathani agocwo. Daudi alicoka akĩririkana wega ekĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Jonathani mũrũ wa Saũlũ, tondũ andũ nĩ marĩ kĩriganĩro mũno kĩa wega wothe manekwo. Daudi akĩongerera value hĩndĩ ĩrĩa aririkanire wega ekĩtwo nĩ Jonathani, na makĩrĩkanĩrwo na Jonathani atĩrĩrĩ, Ngai tondũ nĩ agũkwambararia rĩ, angĩgakwambararia na akũrathime rĩ, ũkaririkana nyũmba yakwa. Amen. Ndainania mũndũ mũrie nĩ ũririkanaga kĩĩranĩro Bwana nĩanĩra mũndũ. Mũrie rĩa kerĩ nĩ ũcihingagia. Mwathani akumio. Daudi akiuria nĩ hatigarĩte mũndũ wa nyũmba ya Saũlũ ingĩka maũndũ motugi tondũ wa Jonathani ũrĩa ndeithirie. Nĩ werirwo he mũndũ motigarĩte kamũndũ kamwe tũkehokonje getagwo Mephibosethu, gaikara kũndũ gwĩtagwo Lodebari na nĩ konje. Akiuga ndinoria ũhoro wa wonje, ndoria kana nĩ hatigarĩte mũndũ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ. Daudi akĩongerera value. Rĩu haha twagĩthoma Daudi hĩndĩ ĩmwe akĩrora mũciĩ wake wakĩtwo na mbaũ cia mĩtarakwa yagĩra gũkũ gwĩtagwo Lebanon, na arora mũikarĩre ũrĩa Ngai amũrathimĩte naguo, akiuga ndingĩikara nyũmba ĩhana ũũ, ithandũkũ rĩa Ngai ũrĩa ũndathimĩte nĩ rĩu rĩagĩrirwo rĩkĩrehwo no rĩarehirwo o hema-inĩ. Mwathani akumio. Ndingĩikara nyũmba ĩhana ũũ, no Ngai ũrĩa ũhete nyũmba ĩno ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩake rĩikarĩte hema-inĩ, akiuga ndiraiganĩra na ũhoro ũrĩkũ. Agĩta mũnabii wa Ngai akĩmwĩra, he mũndũ ũrathumbũra ngĩikara mũikarĩre ũhana ũũ na ithandũkũ rĩa Ngai wakwa rĩraikara hema-inĩ. Nathani mũnabii akĩmwĩra, ũrĩa ũthugundĩte gwĩka ĩka. Twarĩ atĩrĩrĩ ũtukũ ũcio, auga ũtukũ ũcio, ũtukũ ũrĩkũ? Daudi ndakĩte nyũmba no gũthugunda eka atĩa? Gĩtagwo kĩrathimo gĩa thugundo. He kĩũndũ gĩthugunda gwĩka tu ũtarĩ ũreka matu-inĩ kwambĩrĩria kũharũrũkia irathimo. Ĩra mũndũ gũthugunda ũtarĩ ũndũ
mundu wekete Daudi amugunda muthenya na ari ana munabii na mandiko matwira utukuriku utukoro ucio Ngai akiumerera munabii akimerera ndio kore Daudi umuri atiriri anga ni ukuona ari wega unjakire nyumba na nie ndire ikara nyumba kuma rira tuokire guku mwathani akumi amen kuma rira tuokire guku Aisraeli maingirire bururi wa Kanani mwaka wa 1452 BC mwathani akumi amen na uthamaki wa Daudi wambiriria mwaka wa 1007 BC Ogwa Aisraeli maikarete kuria Kanani magaka manyumba magoikara na magokomborithia miaka 445 ithano kuria Ngai nirio hema-ini no ene nyumba ciao ni njega mwathani akumio Daudi akiuga ti wega ni wega muno mundu akeroraga muturire-ini wake akaugaga na ngoro ti wega ndireka ti wega mwathani akumio Daudi akimuria atiriri akithioria Daudi atiriri aka ni wega aja ni onete ari wega aja kire nyumba na nie ngire na ikara nyumba kuma ria twokire ku he maundu ungikira mundu arire maithori ma gikeno oria atiriri aka nie mwana wakwa no acokaniria andu 50 ni tondu wakwa aka nie no thondekerwo sherehe ni mundu mwathani akumio aka nie he mundu ungindirikana oke atindi akinyinira mena aratake etondo uri orerorete korona kata gutangihoteka refu ariku mwathani akumio turonaga tokinyetie bari hando hariku riu riria wekirwo ni mundu kiundu ta kiu uguo ri wonaga mundu ararira maithori ma gikeno ni kwaga gwitikia atiriri ni nie ndirainirwo mwathani akumio Bwana asifiwe hehe ndi mwenjirete kuhithukirwo ni atumia meho gwakwa kanitha-ini na ndioi makiingira na rwimbo makinduta haria mbere magithii makenyinagira makidwara ota kuria ng'ombe magicoka makenyinagira nie ndiramenya niki kurani ndiratina tinde kwoko riu kinya ngirigwa atiriri yani nie ri o uguo hana na kuria andu makonaga no wanari akahea andu mangiikarago mathugunde guka kungenerera na kunyinira na guthondeke akakuria andu mangicokanirira meciria uhoro wakwa mwathani akumio ciugo ta icio nicio Ngai aririe aka Daudi no ecirie kunjakira na aria angĩ othe matũrĩte mbere yake na nĩ athamaki mĩaka 445 mwathani akumio nginya hĩndĩ ya tirĩrĩri bũrũri othe marĩ kuo a Debora a Samsoni a Samueli othe marĩ okuo aka Daudi no ecirie kunjakĩra na niĩ ndigĩrĩra ikara nyũmba ya mbaũ ndũrĩte hema-inĩ na Ngai ũtukũ ũcio akĩaria ũhoro wa irathimo cia Daudi na akĩaria ũhoro wa irathimo cia mũriũ Solomoni mwathani akumio uguo no uthondekere ciana ciaku muturire na undu wa kwiyongerera value muthenya wa umuthi rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo na kwa kwiyongerera value ri ni gwika maundu ti maria mekagwo ni andu aria angi uria uraiguithika thĩinĩ waku ni ubataire gwika mwathani akumio ona ko hatirĩ mundu ũngĩ wĩkĩte we eka uguo uraiguithika gwika tarwo ndorĩngĩ me haha tona gũgwetete kĩambĩrĩria nĩ tũthiĩte mũno parento gũthiĩ kuona aciari ithuĩ tũtigĩthiĩte mũno tuthiagete muno na riu mundu wothe ri eciragia uhoro wa parento angĩ marathii uthoni mwathani agocwo nĩ wega wĩcirie biũ aramia kĩrathimo gĩaku wĩyongerere value na riu nĩ ngũrorete aciari arĩa megũikarĩte harĩa mũndũ ũingĩrire nyũmba ĩno rĩrĩa megũikarĩte harĩa na tũmarĩthũ meigĩrĩire ũguo ta atumia akũrũ harĩa acoka athiĩ agĩcoka rĩu ningĩ atonye agĩciria aya nĩ angĩ nĩguo niki kinene giaku ile tofari yongererwo gakobia gaka gegũikio ũguo kahana rĩ gakĩongereire value na korwo no gĩtamba yake ngĩrĩo kĩega no rĩu gake gakobia nĩ kega makĩria maitũ witũ haha aingĩra ndona ta karĩ we tondũ ndigũtigĩrĩire tuma nake haha kaũndũ kanini tu gakongerera kĩ ĩra mũndũ he kaũndũ ũngĩ kawĩongerere value mwĩre he kaũndũ ũngĩ kawĩongerere value na Ngai arehere kĩrathimo gĩaku hakuhĩ nawe mwathani akumio ndo muthenya wa umuthi ni kwenda gutia muno Sara Joki tondu atuonia kiundu makiria moria turoe ithui ni hamwe nawe ona muthamo utagithiete cerehete ino ona uri weciria cucu wanyu mwathani akumio riu Sara ri he maundu Ngai akareciria Jehova kumwĩkĩra
mũbango-inĩ wa Ngai rĩ ndararĩ na ũhoro ũrĩkũ rĩu he maũndũ mekũmũkora nĩ tondũ nĩ yongerera value rĩu ũrĩa Ngai arabutara atuĩte ta ategwĩka rĩ he maũndũ rĩu ekũmwĩkĩra ũndũ ũrĩa Ngai arabangĩte akamwĩkĩra mĩaka 10 rĩ no ũkore mwaka ũyũ ũngĩ arĩ thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu tondũ wa kwĩyongerera value ĩra mũndũ kwĩyongerera value kĩrĩa Ngai amũrathimĩte nakĩo na ena kĩrathimo kĩa mami wao na baba wao tondũ kende ndũgeciria atĩ rĩu atĩ aratigiria mami wao magĩthĩnĩka arathiĩ kũrĩ cũcũ wao aca ndũkehĩngĩce kĩrathimo kĩa haha ena kĩ rĩu nĩ extend eyongerera value nĩ gũthiĩ gũtamba kĩrathimo ningĩ gĩa cũcũ mwathani akumio tondũ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ koguo rĩu mũtumia ũyũ ndaciarire mũirĩtu ũyũ rĩ ũyũ nĩ angĩrĩ kuo ũguo akorwo nĩ ũtĩĩte mũciari waku rĩ ona mũciari ũrĩa wa mũciarire rĩ nĩ arabatara nake onake gũkenio ndũraigua ũrĩa ndauga akorwo nĩ ũtĩĩte mami wanyu rĩ ona ũrĩa waciarire mami wanyu rĩ nĩ arabatara gĩtĩo nake ũgĩkenia mami wanyu rĩ ona ũrĩa wa mũciarire rĩ ũrĩa wa mũciarire mami wanyu rĩ nĩ arabatara nake gĩtĩo na nĩ arabatara ningĩ gũkenio na kĩrĩa gĩotũma twĩke ũguo nĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ ikinya-inĩ tũrorete harĩa mwathani akumio matena nĩ matano ma mũtũrĩre ngĩrĩkia na nĩ wega wĩke ũndũ tondũ ndũtigĩtie ihinda inene gũkũ nĩ gũkuoria ndũtigĩtie ihinda inene gũkũ nĩ ngwenda wĩthime mũtũrĩre nĩ matĩna matano ngũhũthĩra tũkĩte nĩ tondũ wa njoki gũkũ ngũhũthĩra mwana wa kairĩtu amen hena kana ka rũkenge ga kairĩtu uga gakenge na he kana ga kairĩtu ge cukuru uga kairĩtu na he mũirĩtu ũyũ ũrũngarĩte ta mũri wa itimũ uga mũirĩtu ũyũ ũrũngarĩte kũrũngara wauma haha rĩ agetwo mami nĩ ainama uga kũinama auma he mami rĩ agetwo cũcũ auma he cũcũ rĩ nĩ hagi tigana na kũu guothe matenda nĩguo nĩ matano merĩ ma mwena wa irathĩro karũkenge na kairĩtu na mũirĩtu mũtumia na cũcũ na kũinama akorwo wĩ gũkũ na nĩ wĩtĩtwo cũcũ ndũrĩ stage ĩngĩ ũtigĩtie nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ĩka ũndũ wĩyongerere value ihinda rĩrĩ ũtanaumagara ĩtiga weka ũndũ tondũ haha he mũirĩtu gatagatĩ rĩ nĩho andũ othe meriragĩria thikĩrĩria haha he mũirĩtu gatagatĩ nĩho andũ othe meriragĩria kairĩtu kanini rĩ reke injarie tũirĩtu tũnini rĩ nyina wa Shirwaya rĩ marũmithagia nyondo njũrũri nyondo yarũmithagio njũrũri yarutagwo maĩ-inĩ nĩgetha kaimbe nĩguo arerirĩria kũhana mwarĩ wa nyina ũyũ wĩ haha gatagatĩ ũguo haha nĩ heriragĩrio ũrĩa nake wainama mwena ũyũ rĩ nake nĩ hĩndĩ aragũra mbura iria ndungu mata cia cuma nĩgetha icoke ha rĩu arenda gũcoka haha rĩu na rĩu haha hatingĩcokeka wathani akumio rĩu wau akorwo nĩ umĩte haha gatagatĩ reke nyone haya na rĩu ũguo ndĩratarĩria rĩ nginya mwana wa kahĩĩ noguo kũhana haya mũndũ wĩ gũkũ nyũmba ĩno na nĩaumĩte haha gatagatĩ nyonia na guoko oya guoko mũndũ wĩ gũkũ nyũmba ĩno na nĩaumĩte haha gatagatĩ minika ndue guoko nĩkĩ ũrenda gũthondeka mũndũ umĩte gatagatĩ ũyũ wĩna mwana na ndarora guoko nĩkĩ nĩ waũ mwana ũyũ ũyũ wĩna mwana ũyũ nĩ waũ ti wake okay sawa oya inoko wega wewe rĩu kamaka inyuothe haha gatagatĩ mũtingĩcoka gatagatĩ mũtingĩcoka nĩ kũinama mũreka atĩa nĩ kũinama mũrainama ũtanagĩinama mũno rĩ tiga weka ũndũ wa kwĩyongerera value harĩ Ngai nĩgetha Ngai akũrathimĩre matukũ maingĩ na makĩria ma maũndũ mothe rĩ ũkũre ũrĩ ona memory njega ũrĩ ona mwĩrĩ ndona cũcũ akĩina rwĩmbo rwa gathoreki harĩa anyitĩte microphone ũguo na akaina nĩ ndarũrekonda hanini ũyũ akĩina rwĩmbo na nĩ ararũririka Ngai arokũrathimĩra mĩaka mĩingĩ ya gũtũra ĩiyũrĩtwo nĩ memory njega na ũgima wa mwĩrĩ
no tanafueria ri utige weka kiundu gya kwiyongerera value kendia uria waguciarĩire mũciari njoke ngĩjuga ndũngĩ ũyũ ũgũkenagia rĩ ugai ũyũ ũgũkenagia rĩ kendia uria waguciarĩire ũyũ no na rĩu ũyũ ũgũkenagia ũyũ gwĩtagwo ũrĩa gwĩtaga na korwo gwĩtagwo no wega ũyũ waguciarĩire ũyũ rĩ ona kabata kũmũkenia tondũ waguciarĩire ũtanaina mabiũ nĩgetha Ngai akũrathime na mĩaka ĩyo ya kũinama na harĩa rĩ ĩkorwo ĩ mĩhororu ĩ mĩega na nĩ tondũ ũrĩa tũkĩte gũkũnyitanĩra hamwe na Sara celebration-inĩ ya cũcũ wao na mwarĩ wa nyina haha andũ tarora simba ĩyo yani mũndũ wĩna mĩaka igana na spiro ũrona kũnyũrwo mwĩthĩ ahanaga ũkaha Sara rũgama hau ũguo ũngĩrora ũrĩa Sara ahana ekũiguga gatirĩ gũkũ keha getagwo atĩa koi wapi Julian haya tigana nake harĩ rora haha ũngĩrora sura ĩno ya Sara na ya mami wao na ya cũcũ wao nĩ ĩmwe ithe tiguo nĩ mahanaine wega rĩu ũyũ rĩ he hĩndĩ ekagira kĩratũ kĩa mũkanyia ta gĩkĩ kĩna Sara mũramũhũra mbica mũgeka ũguo harĩ kaũndũ mwĩkagwo mũkĩhũrwo mbica ekagira kĩratũ kĩhana ũũ rĩu ndangĩkĩra ona ũngĩmũgũrĩra gĩkĩ ndangĩkĩra ũkaha kuta rũgama harĩa rũgama rĩu ũkĩrora kairĩtu gaka nĩ gacũa biũ ũyũ rĩ he hĩndĩ arĩ haha nĩ wega ũrore haha ũgoka haha utakuja hapa na wewe utakuja hapa nawe nĩ hororete ũtanagĩkinya haha rĩ tĩa ũrĩa wĩ hau no mũkenie no mwĩke wega kũmũkenia mũthenya ũmwe rĩ no kũmuongerera matukũ maingĩ ma gũtũũra ongererwo matukũ ma gũtũũra nĩ gũkena rĩ nawe wongererwo matukũ maingĩ ma gũtũũra maiyũrĩtwo nĩ irathimo nĩ mĩkarere nĩ tũramathanire ũgoco ĩra mũndũ wĩongerere variũ ĩra mũndũ wĩongerere variũ mwĩra na ware moikare Ngai amũrathime Makofi mazuri ya mchungaji. Roni wanekereka. Tuwanadua. Leo no hiti kuria ni metha thita ni hau tuonio hakui thita ni kerere ndiguo kuria ni metha kenda wandu akimethi na caraini kuria kiri ni maikira gukugia na nduma mburi na ng'ombe riu no ni cieke atia riu no cihingirwo ni ngutariria mathina macio mothe rora mundu ucio mwinake wire teaga acio me hau kaberabere wire wega to tari na gina wire teaga acio me hau na nikio tukire umuthi tondu ni kumwirite tukiambiriria umuthi tukiuma guku o mundu ni eitirie ati onake rira gakinya miaka ino onake no akagetio no umuthi tukire tukanja kiundu o kikio giothe kungikorwo kuria umite ni kuria andu makugekete na magakuruma kungikorwo kuria mundu rwaikia ciugo njuru ingigiria matuku maku mathiange na hingo ikona cucu wanyu ringi mutiahotanaga na ndaturaga ni athire na ringi nduri na kanya guthi kumuona twi haha twina cucu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na kuma ũmũthĩ nĩ tũregĩra kĩrathimo kĩerũ gĩa cucu na nĩ wega ngwĩre cucu wanyu angĩkorwo na hinya na nĩ arĩ ka-M-Pesa tũkĩinũka nĩtũgĩgathe ũguo wĩna kuma tatũ-inĩ wĩkarinde yaku ũguo rĩu nĩ wacigo icio twarĩrio menya ũrĩa ũngĩhota gwĩka no ũmũthĩ wakamũiria tũthiĩ kũrĩ acio araihu nĩ tũkũhingũra kanya kau ndagĩka itarĩ kũnene kũngĩkorwo wĩ gũkũ na no igue no wende kĩrathimo kĩa mĩaka ĩno nĩ tũkũhoya ene aciari aya matwĩtĩkĩrie ona ithuĩ tũtaciarĩtwo mũciĩ ũyũ ona ithuĩ tũnyitithanie na thakame ĩrĩkũ nĩgetha kiu mangiuga tondũ nĩ ũru mũno mangĩra ciana ici rathimwo ina mĩaka mĩingĩ
na ithuĩ twĩcirie twĩho na rĩngĩ hatirĩ handũ twaingĩrĩra ũhoro-inĩ ũcio nĩ tũkũhingũra kanya karĩkũ nĩguo mũndũ ũkuuma gũkũ akiugaga ĩni twakĩrathimwo twaheo mĩaka mĩingĩ mũno no nginya onawe ũingĩre kĩrathimo-inĩ kĩrĩkũ rĩtũrege itũ rĩrokumio ũguo nĩguo tũgwĩka kwenda gũtĩa atungatĩria twĩ nao wega ĩni wega tũtambũre ona atumia ao maita maingĩ tũrathiĩ tũkariganĩrwo nĩ gũteithia atumia anyu korwo mũthuri waku harũgama tũmenyaga ti kwĩrutanĩria kwao tene tũronaga tarĩ o nĩ tũracokire kũmenya nĩ atumia aya nĩ inyuĩ mũtũmaga tungatĩria makorwo me sawa tũmaprocete wega mam tũkenaga mũno twakuona Ngai arokũhe mĩaka mĩingĩ Mwathani agocwo agocera watu wa Mũigua na ndĩrĩ mũkũnũkũ ndĩragocana nĩ Ngai mũno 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 tondũ wa gĩathĩ gĩkĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka makĩria njũkĩte na gĩtĩo gĩa Sara na mũthuri wake na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na rĩu nĩnguaga atĩ mũno makĩria ti gũtũũra mũno kwĩna bata na ciĩko iria ũgũkorwo wĩkĩte mĩaka ĩrĩa ũgũkorwo wĩikarĩte icio nĩcio ikaririkana na mũririkane wega atĩ mũndũ Ngai ndarĩ hĩndĩ na ndanyararĩkaga na no nginya akarĩha maũndũ marĩa mothe mũndũ aneka no nginyagia akarĩha. Makofi mazuri ya mchungaji. Thank you. Maitũ ũcio nĩ wecirie na mĩaka mĩnini na mĩingĩ na nĩ aroneka nĩ egũikaikara piũ na nĩ rona maũndũ na maya no aroka maitũ nĩ tũgũtĩĩte mũno Ngai arokuongerera mĩaka ĩngĩ tũkwenda gwĩka introduction ya family na njĩra nguhĩ piũ na ndiũ njĩra tũgũkĩhũthĩra no ngwĩciragia nĩ wega nĩ kũrũgama mekũrũgama kana nĩ gũka haha nũ waragia gũkũ rĩu korwo nĩ ũthoni Arogoco Mwathani arokumio ndamwĩra njĩtagwo Isaac Mbũgua ndungataga Kĩganjo na ndĩkĩrĩ wa family ĩno Mwathani arogoco na nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte no ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩa ahete maitũ mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ no tũthiĩte o wega Mwathani arogoco niĩ nĩ niĩ kĩhinga nda gĩake na twĩ hakuhĩ kwara raini gũthiĩ kwamũkĩra Inua Jamii Mwathani arogoco ndigarĩte ta mĩaka igana rĩu niĩ na maitũ na my brother ũcio ũngĩ ithuothe tũingĩre raini Mwathani arogoco maitũ atũtongoretie oe Inua Jamii my brother aingĩre ũcio ũngĩ aingĩre na niĩ njingĩre githĩ tũtirathimĩtwo Mwathani arogoco Ngai amũrathime na aromwĩka wega rĩu nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa mathiĩte rekei ndĩmũ ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ ana tafadhali twaciarĩtwo tũrĩ ana rekei ndĩmuonie family itũ ũrĩa ĩhana koguo ciana cia monyo tondũ my brother ũcio mũkũrũ ndarĩ ho ciana cia monyo no ciũke nĩgetha monekane ciana cia monyo ũrĩa mũkũrũ kwa my brother nĩ ũyũ nĩ mwakiona onake ena mbuĩ no akiumĩte hau hakuhĩ tũingĩre Inua Jamii twĩ hamwe nake Ngai amũrathime etagwo Kĩmani na mũtumia wake haha ũyũ nĩwe mũtumia wake nake etagwo Hana kanini na ti kanini ũguo Ngai aromũrathima karai thĩ ena mwana wao sawa kama thengio aya ũcio nĩ mwanake wake nake etagwo Monyo ũyũ nake wa kerĩ ndarĩ ho etagwo Kamau wa gatatũ nĩ ũyũ etagwo Hana Njoki nĩwe tũtuĩte maitũ na mũtikae kũmuona oro ũguo etaga maitũ cũcũ nake nĩ etĩtwo cũcũ Mwathani arogocwo nĩ arĩhũthĩire thank you Ngai amũrathime akorwo etagwo cũcũ nake etaga cũcũ rĩ cũcũ ũyũ nĩ maita maigana Mwathani arogocwo ciana ciake meha ũkai haha aya nĩo ciana ciake nĩ ũrĩkũ mũkũrũ Mwathani arogocwo ũyũ nĩwe mũkũrũ na rĩu gaka nĩ gacũcũ koyũ na hena ũngĩ mũnene Ngai akũrathime thank you very much Wambui asante Kurecia Wanjirũ asante nĩ ũndũ wa mathaa asante thengio ũyũ ũngĩ nake nĩwe umumĩte thutha nake etagwo Njenga nĩwe ũtuĩtwo
ithe wa Masi no ni mutumia wake marathimo Ngai amurathime asanteni na mwana wao ni amurathime uyu nake etagwo Wairimu atwitwo my sister Ngai akurathime nake Maina na my brother Ngai amurathime asante tumahorere makofi mazuri ya hiyo familia ya kwanza mwathani arogocwo kuma hau tuguka family ya Njenga mwathani arogocwo na githĩ ti family nene twakiuga mauge githĩ to nginya rũciũ Ngai amũrathime wetagwo Chuma niwe mũkũrũ Ngai amũrathime akarũmĩrĩrwo nĩ Mũgo Ngai amũrathime na family yake Mase ndarĩho Mase Rwanda na niwe ũrũmĩrĩire ucio wetagwo Mũgo ũyũ nĩ mwana wake Rwanda Ngai amũrathime thank you twina Sara na family yake wako sawa makofi mazuri ya Kiremba aya ndo magitigirwo uyu no wa Juma Ngai amũrathime na family yake Ngai amũrathime Ngai amũrathime mahau rĩu nĩ Kĩmani we wĩ Mansuru Mwathani amũrathime Mansuru asante uyu nake etagwo Monyo niwe kĩhinganda kĩa Njenga witũ etagwo Monyo ni marĩtwa mũkoyaga mũkoyaga marĩtwa macio gwitũ kwĩ marĩtwa ma very funny no ũcio nĩ mũtumia wake mũtumia wa Monyo mũtumia wa Monyo rĩu haha yakwa ũyũ etagwo Kĩmani niwe nduĩte baba mũtumia waku athina sawa ũyũ etagwo Kĩmani niwe mũkũrũ wakwa na family na mutumia wake akiri hau na ciana ciake Ngai amũrathime asante tuna Dennis tuna Andy ndariho matinoka na family yake kuma hau tugoka he Dennis nake ndari kuo uyu ni mutumia wake na mwana wake Ngai amũrathime kuma hau tugoka he Lewis makofi mazuri ya Lewis uyu ndimũtuĩte my brother uyu nĩ mũtongoria tondũ niwe chairman wa gĩkundi gĩtagwo Akorino Warriors Ngai amũrathime uyu niwe mũtumia wake Ngai amũrathime gaka nĩ ka mũirĩtu ũcio wĩtagwo Annie nĩ gacucu ka wa Joshua Ngai amũrathime uyu nake etagwo Ethan Mũrĩgĩ niko kahinganda gaitũ na niko kaumite Lewis thutha asante haleluya makofi mazuri ndĩrona ta twĩna mũndũ ũngĩ twatigia nanga twĩna family ya tata witũ ũyũ etagwo Njambi na niwe umĩte maitũ thutha ũyũ nĩ sister aya nĩ sister marĩ erĩ nona Ngai nĩamahete matukũ uyu nake ni mwanake wake etagwo Njenga nucio ngimugukite nake basi nĩtũkũmona baadaye mathi kũgira iheo sawa asante ucio rũkana nyina wa Kim Ngai amũrathime ngoigua ta ngũkinyia ũhoro ũcio hau no ũkĩmageithie tu o ũguo tũkũmageithia na Muriega Mwathani aromũrathima amen ndĩmwendete na Ngai nĩamwendete asante marauga nyonekagĩra mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa warigĩro wa mĩthako na ndĩrona ta tũũranĩtwo nake mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega asante hore iwarigia makofi maingĩ mawarigia Wangui Njoroge ambao walijui ni mimi Njoroge ni baba yangu ndio huyu so huyo ndio dad na asanteni sana kwa kukuja siku ya leo juu kama si nyinyi first of all we thank God na alafu sasa nyinyi kwa sababu kama si nyinyi atunge kufanya hii kitu yote happen si ndio so we thank God and we thank you so much your presence na shukuru sana Pastor, kama unaweza niruhusu tafadhali niite a few of my friends wenye okay. Naomba niite a few of my friends wenye hawakunifail. Wengine hata nimewaita leo asubuhi na wamekuja, si ndio? So acha tu wakuja tusalimia haraka watuambie majina alafu wakae. Haya, au marafiki waingie hapa. Lydia Kanyoni wa Irimo. Lydia Kanyoni, wamwita Kanyoni. Kanyoni kaja. Gloria tele. Pauline.
Lydia, kitu si mnaingia? Lydia wewe nakuona hapo. Ingieni. Harakisheni nisiwakujia. Kuje na tumaringo kiasi iwe naringa. Kile kama watu ndeshi anaishi haha, ana rive vitu. Tondu bana nimo mohiki maitu ma rucio. Ugai ameni. Amen. Na ciana icio ngia gucimenyeria kurangaga mbere ya ndugu. Nimegwikara mariganire na kuria thutha. Kwa hivyo tunataka tukiwaona kwa event kama hii, tunawaleta mbele. Ndio wafanye practice vile wataingia na net, vile wazazi watakaa hapa na wazazi wa kijana pande ile. So ninyi tunangoja maarusi zenu katika hii msimu. Semeni amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩega, ithe mwega, ndĩtagwo Irimũ wa Muthoni, mĩte itũra rĩa Gĩthũngũri, ndĩ mũkenu mũno. Happy birthday maitũ, na ũtũũre mĩaka mĩingĩ na mũrathimwo. Asante. Andũ acio maja ninyi tuatereire kwa jina tu tukienda fasta. Bas kama hawana la kusema, sema tu jina. Jikaze tu kimwanaume. Sasa jikaza kimwanaume. Sasa atajikaza kinini? Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Naitwa Pauline. Mimi ni rafiki yake. Amesema. Asante. Nimeokoka. Tumeokoka. Ameokoka. Jina? Praise God. Habari zenu? Naitwa Lydia Ndirango. Julie ni rafiki yetu. Wonderful. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Teresa, nimeokoka. Julie ni girlfriend. Asante. Amen. Aka ndio Kanyoni na kaniokoka. Hiyo timu yote ina mwanake omwe. Julia niko makete kurie to kai aria yetu atheri. No ni haumira mwanake omwe. So Julia kudos. Tukuona mwanake ni tukumenya kwina Ngai. Ugai kwina Ngai. Tugeithie. Agocwo mũrũ wa Ngai. Ni. Agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Isaka na Mwangi. Nĩnyenda Jesu nĩũndũ wa kũhonokia. Na Mwendoko. Yaani tuko ni kusema is my friend. Sisi kusema is my friend. Na Julia ni mrata. Makofi mazuri ya hiyo team. Asante sana. Toka na mwana Julia kaeni chini. God bless you so much. Kaji tutokena na acio thini wa kanitha tukukena muno. Na nitukuona kena mbere thini wa githomo. Tuigue poem. Nigetha tuthie turikitie. Asante. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa mathani kwaria mũno ndoni njaragia nginya ngamba wa andũ. Mwathani agocwo ona gũtuĩka ndĩ mũhoreri mũno ndiendaga maũndũ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Anthony na Jesu nĩ mwathani ahonokete. Niĩ na niĩ njũragagwo nĩ twana. Niĩ ngoro yakwa nĩ twana. Mwathani agocwo. Asante. Na ndungataga twana. Rĩu rĩ ndĩna kana gakwa gaka gaciarirwo 2013 na gaciarirwo Nacho maraikira ni nyundo tele mwifange. Just a moment. Tuenda poem ni ndo amana dadi. Na Kenya mũrathi. Asante. Thank you. Nigetha ndakarekererwo. Asante. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Abigail and I'm born again. I have a memory verse. The books of the Bible: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 and 2 Samuel, 1 and 2 Kings, 1 and 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Makofi mazuri. Amesema hii ni New Testament amalizie. Amani. The New Testament. Yes. Matthew, Mark, Luke, John, Acts of the Apostles, Romans, 1 and 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 and 2 Thessalonians, 1 and 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1 and 2 Peter, 1st, 2nd and 3rd John, Jude, Revelation. Makofi mazuri ya kaile. Kaka ni yako na yadoa kai na hajamaliza zingine, atamaliza siku ile nyingine. Yadoa kai. Keep it up. Congratulations. Thank you very much, Dad.
kaini tukaga maundu macio koiga haha ona akiurona guku matinamenya matimoi kapreshiti wiraga mundu tuguthoma ibuku ria kuguũrĩrio wathiĩ kũrora harĩa ararora harĩa atirĩrĩri bũrũri aracaria ibuku ria kuguũrĩrio harĩa atirĩrĩri bũrũri lakini tukapreshiti. Thank you very much. Tukwenda kurehe Sara na team, tukwenda kurehe Sara na team yake matongoretio nĩ Bwana Mugongo nigetha rĩu maingĩre mwena wa iheo. Yeni ono mũiguaga ngumo tũmeme-inĩ tuothe twa Inooro na Coro kwa mũturi wa mũirũ kwa waiyũra mũithĩrania mĩtambo yothe amtundũkĩra maikara thĩ amena mathimũ. Wenye wako na simu tukuje pande hii, wenye wako na simu mkuje hapa hapa. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, God! Happy birthday, God! Nĩngũtĩĩa Ngai igũrũ mũno nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya na tondũ nĩ thaa cia kũheana iheo ndikwamba kwaria mũno no nĩ ngwenda tu andũ arĩa tũgwĩta haha mũgoka ũrĩa wĩna gĩake akamũnengera tũgathiĩ ũguo. Niĩ nĩ niĩ Sara, nĩ ndĩratinda ngĩtwo gũkũ Sara na no niĩ njĩtagwo Njoki na nĩ niĩ nduĩtwo cũcũ na nĩ ndĩrakenire mũno rĩrĩa ndĩronire atĩ nĩ tũgũkinyanĩria ihinda rĩrĩ na tũkinyanĩrio nginya mena cũcũ ũyũ ũngĩ. Ndĩraigua wega mũno na ndĩraigua wega na ndĩraigua atĩ nĩ ngwĩra Ngai nowe wika wa kũgocagwo na nĩkĩo kĩratũmire tũine rwĩmbo rũu atĩ gũtirĩ ũngĩ wa kũgocagwo gũkũ thĩ. Angĩkorwo Ngai no eke wega ũguo akinyĩrie cũcũ witũ mĩaka ĩno ona ithuĩ nĩ tũgũkinyia nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani amũrathime. Nĩngũtĩĩa atungatĩri akwa mũno. Atungatĩri aya othe mũrona ona acio mathiĩ na arĩa angĩ matanoka nĩ atungatĩri akwa nĩ mandungatagĩra na njĩra nene na nĩo mandeithagia na nĩngũtĩĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wanyu ona gwĩtĩkĩra gũka. Ngai wa mwaro mũrathima. Nĩ tũrĩ na andũ aitũ maumĩte kũnene mũno. Kũrĩ andũ maumire Kitale, kũrĩ andũ maraumire Njoro na kũrĩa Ndebũ, othe Ngai aromũrathima. Atumia aya arata akwa angĩ tũrutaga wĩra nao, anake angĩ tũrutaga wĩra nao,
andũ a bamĩrĩ ciana citũ arĩa mahikĩte gwitũ niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no njugire Ngai wa mwaro mũrathima inyuothe mwĩtĩkĩrire gũka tũkenanĩre gĩkeno gĩkĩ mũrorathimwo mũno na rĩu rĩ tondũ twĩ gũkũ na tũrĩ na anko yakwa ũmwe haha anko Buthia tarũgama wĩke andũ ũguo haleluya ũkiona ndabataraga mic nĩegũtũinĩra tũkĩrenga keki tondũ nĩ mũini ta niĩ so Ngai wa mwaro mũrathima nĩ tũrĩ na kĩheo kĩa goro mũno haha tũreheire cũcũ tondũ nĩtũramenya atĩ tũrerirwo nĩ tũraingĩra El Nino tũtikwenda cũcũ itũ inaine nĩ heho koguo wa mũrĩithi ta dunga cũcũ kau fanya ile kitu nĩgetha pressure tu amrĩithia gĩko ũguo arenda gwĩka ihinda rĩrĩ no ciũke wĩna cũcũ ĩyo ya cũcũ ciũke haya nĩrehwo na haha na ihenya tũgũthiĩ biũ nĩ ũndũ wa itha na cũcũ nĩ ahumbwo na cũcũ na cũcũ nĩ ahumbwo na cũcũ nĩ ahumbwo na ihenya nĩ ahumbwo ũcio ũngĩ wĩna cũcũ wa mwena ũyũ haya twĩna cũcũ ũngĩ cũcũ wa naite cũcũ wa ndebũ atĩ rĩu nĩwe wĩna mĩaka 99 na waigana tondũ cũcũ witũ na makĩria maigana ũguo nĩ 100 plus nake ũngĩ nĩ 99 na nĩwona araumirio ndebũ na korwo nĩ ithuĩ atĩ tume na haha ũguo Rũirũ hata kũigua mũndũ akiuga atĩ nĩ agathiire nĩ gũikarĩra matatũ ũyũ araumire ndebũ Ngai amũrathime cũcũ rĩu acoka ndebũ kau wĩhumbagĩre ũguo ũgacoka ũkarĩrwo tũtũ ũgakomera ni arabu nĩwamenya cũcũ witũ no smart mũno haya wahũria mbica na wahũria mbica nĩ tũrĩ na mahumbĩrwo hanini ĩni ũguo basi nyina wa maceta wĩhumbĩre ũguo haya nĩ kwenda baba Njenga wa kũrĩa ndebũ onake oke ona wathiĩ ndebũ gaka ũthiaga nako kanitha ũng'arĩte ũguo nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ũratweheire cũcũ witũ Ngai akũrathime icio nĩ ciakuo na cabi yake ũnengere nĩ ũndũ wa kũmachithia ni na hau nĩ hega nyina wa mace na ithe wa mace marĩ o harĩa mehumbĩire reke mehumbĩre tũragoca Ngai mũno haya nĩ tũrĩ na baba Mwangi ona no arute gake ekĩre gake Baba tayo Wamwonire kũ Yatũma tũmuone makofi nĩ tũrĩ na baba Maina baba Maina egũkũ nĩoherwo kau egũkĩte egũkũ nĩoke nĩoherwo kau kake nĩoherwo atĩ maitho marĩa mamuonirie hĩũ haya nĩ tũrĩ na baba Maina nake tondũ egũkũ harĩ atungatĩri rĩu baba Maina nake rĩ rĩu twĩranaga niaje nake akanjĩra poa rĩu nake nĩ ũndũ wa na kwanja nĩ kũragĩa heho rĩu koguo akĩthiĩ na kau rĩ ekũigua mcuri ũcio nĩ baba Maina athiĩ mwega biũ ona ũguo hũrwo kabica ũcio nĩ baba Maina nĩ ũndũ wa inoro ona ũguo thengio mũno asante sana haya oho rĩ thank you baba Maina oho nĩ tũrĩ na rĩrĩ na kĩbĩcĩ gĩakwa kĩbĩcĩ gĩakwa rĩ nĩ brother ya mami na tondũ mama anyinagĩra Ngai wega kũrũkĩkia rũcinĩ atahoreire thimũ ndĩmũrakĩraga ngamũria mbona rĩu anko Buthia rĩ oimĩte Karatina na kũrĩa kwa majani nyĩrĩ Karatina magutu-inĩ na kũndũ kwa majani nĩ kũrĩ heho rĩ aliko ũyũ rĩ angĩtana mũndũ etaũni etanĩre haha nĩ ũkũigua ona tũtimũneaga mic tondũ nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai ndamwĩtĩkia rĩ nĩaikĩrio irathimo ciĩtagwo mũrathime nĩ aniko mũtumũrerei onake ehumbĩre nĩ ũndũ wa kũrĩa kwa majani nĩ ũndũ wa heho na nĩgetha wona wacoka kũrĩa ũkĩre Gachagua
Niwe DP witũ. Twĩna mũrĩkĩti wake agĩire. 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 Ũrĩmi ũcio ehumbĩra majani-inĩ. Ũthiagwo naguo mũgũnda. Tauga nĩ mworanwo na heho. Nĩ mworanwo nayo. Rĩu ndũkanjĩra rĩngĩ wĩna kaũma. Ũkaimĩra naguo. Ndũraigua kĩndũ gĩcomi kana nyarĩa na homa. Ũgĩthiĩ kanitha ũgathiĩ naguo. Mũndũ wa nyarĩa na homa augaga atĩ ndĩndahomba. Ndĩndahomba. Na rĩu tondũ tũtikwendaragia ũguo. Basi reke tũrore nake. Aya nĩ moĩ. Aya nĩ moĩ. Ĩni. Asa matigekere maigĩrĩre hau. Maigĩrĩre hau tondũ nĩ mehumbĩrĩte. Nĩ ũndũ wa smart. Cũcũ ndakanaigue heho rĩngĩ. Nĩ tũrĩ na mami witũ. Ona nĩ mũikarĩte kũu thĩ mũtarĩ mũrakinyĩrĩrwo. Ona cianyu nĩ ngũrani nĩ mũgwĩtwo rwa. Mami witũ nĩ anengerwo kĩmwe gĩkĩ gĩa kwĩikĩria. Rĩu araugire atĩ rĩu arathiĩ acokete wĩthĩ ndarenda maburana maritũ thĩka kwĩ ũrugarĩ. Atĩ arenda rĩu gũ-practice ũrĩa agathiĩ na kũrĩa ũguo majuu. Atĩ tondũ kũu mũndũ ndatindaga agĩkĩra tiga kũmũharũkia. Reke anyite oro ũguo aigue mzuri. Aya nĩ tũrĩ na mami mũnini, Mama Kim. Mama Kim, karibia. Mama Kim. Gũkũ. Ũyũ nĩ watũmire ndĩrirĩrie gũgeka ũhiki mũtheru ũyũ. Haleluya. Ekire ũmwe ngĩtanga. Agĩnyenderia guoya na ndarĩ kanini. Na ngĩmwĩra, na akĩndathĩra, akĩnjĩra nĩ ngagĩa tũmahatha. Na nĩndagĩire. Mũnabii warigia makobi matũne. Ndakũrathĩra. Mwathani akũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra nĩ ũndũ wa gũtĩa aciari. Ngai atũũre akũrora na ritho rĩa tha. Tũrĩa ũrorete aciari na ritho rĩa tha. Gĩbare kwenda na ciana ciaku kuma rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ. Ĩno mami witũ. Gĩũka no ndĩrona. Tũgagĩtũrania ũguo. Rĩu nĩguo mũragie kĩremba gĩkĩ gĩagĩtũririe atĩa na githĩ tiwe. Wekĩra kau-rĩ ũgĩũka kũrora cũcũ-rĩ na ũtungata ũrĩa mahete cũcũ onao. Ngai wa mwaro mũrathiĩ. Ndarĩ na maũndũ maingĩ ma gũtinda akĩigĩrĩra. Nĩ tũrĩ na bamĩrĩ ĩngĩ. Bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ? Ya baba Monyo na tondũ nĩ the late. Na mami witũ ũcio no the late. Kũu nĩkuo Monyo. Na nĩ tũrĩ na mũtumia mũirĩtu wao umire kũnene mũno. Mwĩtĩkĩre tu bamĩrĩ ya Monyo. Wa Monyo. Ũrĩa umire kũraihu gũkĩra arĩa angĩ o Kitale. Na nĩwe twĩtagwo ũndũ ũmwe. Etagwo Njoki. Araiguaga ndegũka. Maũndũ maya tũkĩmarĩra twarĩ nake. Njoki wa Monyo. Njoki wa Monyo nĩwe ũyũ. Kau kangĩ gatirehwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ Kitale. Ni gaka sumati. Basi rĩu gaka wathiĩ-rĩ Kitale-rĩ na githĩ ndũgĩkiugaga atĩ nĩ ũgũkĩte. Kaharũkie na Ngai akũrathime mũno. Nĩ kũrĩ na aunties, my aunts erĩ me gũkũ. Sisters ya mami. The only sisters me gũkũ. Aya, tata Nyagũ. Tata Nyaruai. Ukai, nĩ ũndũ wa tũrĩtho tũu. Mũndũ warorwo kĩrĩa gĩkũmachi nake anengererio. Bas. Rĩu-rĩ gaka-rĩ nona hĩndĩ ĩrĩa ũrathambia tũindo ũguo. Ũgĩthambia tũindo ũguo-rĩ ũkaugaga no Ngai. Bas. Nyothe. Gwitũ tũrĩaga biũ tũtirĩ itherũ. Aya, kau kangĩ getwo kanti. Nyagũ. Auntie Esther. Na by the way gwitũ nĩ mwarimũ na mandagĩtarĩ. Rĩu aya nĩ mandagĩtarĩ marĩ erĩ mũgĩthondeka andũ mũgakiugaga atĩ no Ngai. Ũngĩkora hagĩkura ndagĩtarĩ me haha. Ũmũthĩ consultation nĩ free. Aya, nĩ tũrĩ na auntie na atumia a brother ciakwa erĩ atatũ me gũkũ. Mũtumia wa Juma, mũtumia wa Mũgo na mũtumia wa Monji. Ĩtĩkĩrai gũka na mwĩhĩkahĩke. Nĩ magaragaria andũ acio maretwo. Basi. Aya, mũthiĩ ũguo mũkĩgeithagia andũ. Mũrĩega mwena ũyũ? Mũrĩega mwena ũyũ ũngĩ? Thiĩ mũkĩmageithagia. Twĩna mũtumia wa Kim mũnene wa Krincho. Aya, mũtumia wa Njenga. Onao nĩ manyũthwo kagima kanyũa. Kagima kanyũa.
Kwa moja. Kwa moja ni manyo kunyo. Eni, na kuba tutagwa muthimuthite na kumukigithagia raia. Ona utungata na mahete cucu ni muthie. Murathimo muno ni wira mwega murutaga. Ngai amurathime. Mwacoka kwanyu mugeithanie. Haya, ni turi na riri. Ni turi na Wairimu kutoka Moro. Oh, mundu wa Moro. Ni wa Moro ucio. Moro rai. Mathiana Moro rai. Moro. Nake nĩ anekerwo kago. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Arĩ tondũ cũcũ witũ nĩ endete rwĩmbo. Ndakinya burutu. Ndiramenya kana gako gũgekĩra hau tũkaigue. Kana arĩhũragĩrwo thimũ akoera haha. Maithe cũcũ witũ nĩ digital nĩ oyaga thimũ. Cũcũ, karendio karĩa gaku ndĩronire karakũgia. Nĩ karambirie kũng'orota. Rĩu wĩna kangĩ. Gaka kangĩ digital. Gaka kararumia. Kau gathiagwo nako nginya thoko. Na rĩu tondũ nĩ tũroya ĩno, na ĩno tũtiroya tũkamĩigĩra Zaro, ĩno rute na ihenya mũno, tondũ rũciũ cũcũ nĩ akenda kuona ũrĩa mũrekaga. No wĩna tũtũ atĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa TV tuonire tũtigũkua twamũreheranie kũgũithia haha na ti wega ĩkuĩre gũkũ. Na nĩgetha mwĩtĩkie twakua ĩrio atĩ nĩgetha ũhoro ũcio tũtikawĩranĩra ona nĩ tũragũrire ĩrio. No tũgũre ĩrio tũtarĩ TV. Basi rĩu TV ĩ nyũmba nayo ĩrio na dekoda ĩrĩ haha. Nĩgetha akaiguaga kameme haha. Nengera wacabia thia kohe ĩrio. Iwohe? Nĩ expert wa ĩrio. Mena Mariamu mheshimiwa. Mathimohe ĩrio. Rĩu rĩ cũcũ nyamũ ĩno rĩ cũcũ nĩ ũndũ wa ũguo raugaga atĩ TV yaku ĩrona manyunyu. Ĩrona mbura. Cũcũ njĩraga atĩ TV yaku ĩrona manyunyu. Rĩu nĩgetha tige kuona manyunyu. Ndamũrehera TV ĩngĩ na ndamũrehera ĩrio na dekoda. Yo nĩ monyo. Makofi mazuri. Cũcũ maũndũ mothe arĩiguagĩra haha. Ũkĩrathiĩ kuona monyomo? Ĩrona monyo. Na gĩtĩo kĩnene mũno. Ngai wa mwaro mũrathima. Wamũrĩithia roria gĩake gĩkũ. Nĩgĩoka nĩ ũndũ wa mahinda. Kĩa mũrĩithi kĩ njĩra. Twaneka nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩ gĩgũka. Yes. DJ. Wewe ũranegenia DJ mwĩrĩ twehere mwĩrĩ. DJ wĩra waku. Ĩkĩra rwĩmbo andũ othe mambe mokire. Karwagire. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe nĩ matheru. Wow. Ona makwa nĩ matheru. Niĩ njĩtagwo Mama Ibu kana Shiro kana Nao. Abahonie hanini. Aborega nĩkĩ. Abahonie hanini. Ngamenya. Okwata kĩrĩ horo na nĩ kanitha na no tũrarekeca. Tũinũkĩte mũno tũgĩinũka thaa mũgwanja atatũ tũtagĩcereirwo. Tũtakĩrarĩte nja tũgĩinũka mũgwanja. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio ũkĩmũriganĩtie mwĩrĩ ndageithio nĩ Mama Ibu kana Shiro kana Naomi. Yes. Wambere nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani ona nĩ honokete. Thaa ici gũtinda na wĩra mũingĩ kuma rĩrĩa ngĩũkire rĩ. Nĩgetha mũgĩkĩ twaikagio nja thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ na ũkire rũcinĩ. Ũkarigwo kuma rĩrĩa ũgĩũkire kayo akĩgerio gũkũ thĩinĩ. Koguo niĩ ndĩ na thayũ ndĩ honokete Jesũ nĩ mwathani. Na akanjĩka wega na akamenyera. Nĩ tũreke irogocwo. Ndokĩra nĩgetha tũreke keki ĩno. Na ti niĩ njũĩ kũrengithia keki mũno. Andũ aya othe ũrona gũkũ makĩũkĩra haha makĩrenge ĩno keki mũmake. No tondũ tũtingĩgĩũkĩra tũrĩ ithuothe andũ ta 30 tũrenge. Marakĩiguithanĩria marona arĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa tũkĩrirwo kuongerera value. Marakiuga aka nĩ nyongeire value aka ya wariĩ. Andũ tũraroragwo. Marakiuga aka Mao aka kĩ aka Waibu aka nĩ ũkarenga. Niĩ ndĩkĩrĩo ndege. Na nĩkĩo ndakeyumithia haha gĩthĩnjĩro ndagĩũka na hau gũkĩone arĩa maracagũrĩte matinagwa. Atithia arĩa makari. Wambere thaa ici nĩ gũkena. Tera ũcio gĩkeki ndĩngĩregwo na serious.
Serious nesi cio na guo muingi. Na kurikira kunene. Riu keki ni sakoragwo mundu tarahana ta tari muno kubiyo. Aria ciugo kwa wewe na ndiko nyona gatangitwo mutungatiri. Riu cio nicio ndetuigie kwaragia ni kwirite ukira. Riu ni ndinokira kuhunjia mutungatike munini ahunjirie. Ndamwira na gukorwo ngo ni twetereirwo. Namwira na murera kwa maica no maya kwi mangi matuine. Etigo korathi. Riu ningi ni ndinokira kumuhunjiria. Ndamukire tucanjamuke turenge keki ni ndwa miaka igana. Nditiguo tukihaga kirathimo. Ni ndi ngukena muno gatagati kandu othe mamurukire ndiguru muthikiririe. Nginya nyinacio nginya atungatĩri akwa mũhorerete ũguo wothe mũigue wa ibũrĩa kũrengithia keki. Rĩu keki ĩno we ũrengithagia mwathani arokũrathima na gwĩke wega tondũ keki ĩno ndikũrenga ũrĩa ũreciria. Tondũ arengithia rĩu a keki mateng'erete mũno makiuga akahaga kadakĩruga ũguo ona ndiambagĩrĩria gacũcũ kanyũngũ karĩa rĩu akarutia na kĩanda gakarutithagio na rũgongo we nĩwe wambagia ũguo. Niko na hende yake. Niko na basi ndio yake hapo. Ndio yako kwa kweli. Ukarengo kwa akili ya kwira. No. Baima tu mo ikarate. Motikirerie. Baba vivanie. O mane aterere. Ahakire tigara ketu ona kekerokie. Niye tiraga andu murugithia wa keki na muthondeki. Ahoyaga. Getha keki ndio yoke kwihana. Akara iguite na kera Ngai wonye nwe kithokana niguo ndigetwo goro teithia mwathani uke wega uguo ararete akihoya nani ndaragira Ngai ohe hinya wa gukamĩthũkia biũ tondũ eno uguo mwerokie ndagĩka ingĩ igĩthira 10 agatigwo mahengere na mũtutu ngahe ciana ũguo nĩhoyaga Ngai ahe hinya wa gũthũkia yothe biũ na ĩthũkio na njĩra ya mũbango nĩguo nĩtũgũkena mũno nĩ ũndũ wa cũcũ. No, so. Ni kumenya ni gato, ni keki zozo, aka ne kanyongo gake na githeri, na ne keki. Gaka na kone kanyaga gwikirwo ucuru muguthi iria igaga tu. Na bathe no keki. Mwathani arogocwo. Ni twaririo ciugo nyingĩ mũno nĩ atungatĩri na nĩ gũtukire. Na ithuĩ arengithia keki twethe na mũingĩ mũno tondũ tũheagwo tũkeroragĩrwo mathaa. Ta rĩu gĩthĩnjĩro gĩothe kĩ hakuhĩ gũthiĩ. Nĩ kuona mathaa macio, wĩra wonekaga tarĩ wa atumia. Rĩu matũhunjagia mendaga ora gwĩtweherera tũtigwo tũgĩkĩrĩa keki. Koguo tũheagwo rĩrĩa ithaa rĩthirire. No ndingĩkĩaga ciugo nini ingĩarĩ igũrũ rĩgiĩ keki. Mũthondekithia wa keki nĩ ithuĩ ndona tarĩ gĩtira kĩ haha. No kwa andũ aingĩ matheciria ti keki to kĩhana gĩthukĩ fulani. No gĩthondeketwo gĩkĩ gĩothe nĩ keki. Na gĩkagemio gĩkadekoretwo wega biũ. Kwĩna mahũa me gũkũ tondũ cũcũ witũ aciarĩte agaciara ciana nyingĩ tũthuna tũtũ tuothe ũrona nĩ twa njukuru tokĩo kĩrĩ kĩratũra ngona nĩ ngatũma wone ciana ciaku. Koguo tũmahũa tũtũ tuothe mũtũra twĩna tũmarĩtwa tũtũ nĩ tũmarĩtwa tũrĩa cũcũ witũ atuĩtwo atwarĩrwo cũcũ nĩ aciarĩte ena mam ena dad agacoka agaciara wa Mwaũra aya magaciara wa Mwaũra ao Mwaũra magaciara tũcũcũ. Koguo nĩ mũndũ wĩtĩtwo mami ena thuna nyingĩ ici ciothe ũrona ikũrĩrĩire gũkũ. Ithe tiguo tũkira gũtamba kĩrathimo kĩa mĩaka ya cũcũ witũ. Gũkinyia mĩaka igana nĩ ũndũ wa mũthako kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na nĩ tũkaheirwo challenge ya wewe na cũcũ wanyu na ndũthiaga kũmuona waecara twamũrire na angĩkorwo ithe getha ũgakĩndinagĩria kanyamũ gaka ũgakĩhorera wĩha mũtumia mũthame tondũ ici ararĩtuga mũtungatĩri ũcio getho rũrĩa ciaria acio nĩguo tũkire gũkana kĩrumi gĩa gũtwarwo nyũmba cia andũ akũrũ wĩra ũcio ũngĩ ũguo. Tũkire gũkũ tũkane gũtwarwo nyũmba cia andũ akũrũ tondũ aya matitwarĩtwo nyũmba icio cia andũ akũrũ. Tondũ ũcio matwarwo nyũmba cia akũrũ atĩ matiaciarĩte mena ciana. No ciana ikĩmarekereria cibu wa itũũra andũ a mũrandi andũ a nyũmba kuru makĩonaga cũcũ wĩ handũ ũtarĩ ũraurĩrwo ũtaheagwo irio akĩoywo ciana ciake ci muoyo aciarĩte. Maroragwo gũkũ magĩtĩ atĩ mũrigo nĩ wamehereire makaĩra mena kĩrathimo. Ithuĩ tondũ bamĩrĩ ĩno ndĩtĩkĩte gũtwara aciari aya nyũmba cia akũrũ maikarĩte nao nyũmba ciao makamatuga. Ngai witũ aromũrathima mama na dad. Tondũ mũtioire cũcũ mũkĩmũtwara nyũmba cia akũrũ nĩ kũrete kũmũritũhĩria mũrigo. Na inyuĩ tondũ noho tũrorete nĩguo twĩrirwo
nĩ nyũtiri hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra mũkaga wa kũmũrora atĩ muoyo mũtwaro nyũmba cia kũrũ. Nake Sara na mũthuri wake o nĩ inyuĩ rĩrĩa mũgakũra Ngai ndagetĩkĩria o nĩ inyuĩ mũkorwo mwega wa kũmarora tondũ he kĩndũ mũrahandire. Nĩ inyuĩ inyuothe tũkire gũkũ Ngai etĩkĩria tũke tũkorwo tũgũkũ tũkĩrorera mĩaka igana wĩre Ngai ndũkanareke niĩ ngakũra nginyie mĩaka igana ndikage nĩ ngatwarwo nyũmba icio cia kũrũ. Tũgĩkire gũkũ gũkana na kĩgongona na ũthĩnjĩri atĩ ithuĩ ona twakũra-rĩ ithuĩ Ngai tũ nĩagatũtigĩria ũteithio nĩguo ũrĩa ainĩtwo ithe-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ũcio ũtuĩte Mũrungu ndũmba ya ihiga ndaigĩra ũcio ũtuĩte Ngai onokera maya nĩmo maũndũ marĩa Ngai wake mwĩrĩire wona nĩnyitĩtie Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Shosho. Happy birthday to you. How old are you now, Sarah? How old are you now? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Serious. Itu saja tadi aku bagian dari itu. Kita tokya terege keki. Keki dia nama aku mai kemasuk tu. Ya, saya harus suruh dia kaikan nari. Lu keki tu ya, lu orang aku kira susu dia. Lu juga ada yang tu tak susu. Ada yang kasih susu. Jadi anak sekarang orang nak senang dia. Lu keki ya. Baru dia susu dia kaikan nari. Ada kalau dia tidak lagi, dia mata kira susu dia. Kita kira juga saya susu. Na susu dia kinyia na kaya kana kaya kamu ikana zayo. Nina na mo na kira ko hunyo kanyo kinyia kigana. Ndio sio kita leo kinyia. Mata kana bena. Ndio na kire mimi. Kana wewe ndio kwa takuwa leo kinyia. Na kwa kinyia na value. Dana value, by the way. Ni hapo dana value. Ni mori. Ndio sio baba ya mwere. Uncle, ajere. Dana value ya mwere. Anatumia hata tomani. Akikola ni kodia yake. Ili mwere. Na kule kwa mjako dabora. Abukale pia na mbore pia. Pekere sawa. Ndio. Leo tuwekele value. Tera mutumia ucio ki waku ni kuongerera value mutungata ya tũkinyie kanitha-inĩ tuongerera value kwa Ngai niĩ na niĩ njaragia ũhoro wa mĩciĩ ũtuongerera value mutumia ũyũ tondũ kĩndũ nĩ mũthuri ũyũ Ngai etu nĩ value onire rĩu onake tũrĩa mũtungatia kugaga cia tũkuranga tũrĩho no tũkirie karogo nĩ tũgetha value ona karĩ thĩna ũngĩ tũkorwo naguo nĩkũrĩ ithuĩ tũgeria na aja kidogo tumetina tuliona hivi sisi tukihakana wacha na poda kama ni bali mani tukazuia safari kwa wewe leo ungia tutatanga hauta kama mwadhani
mahikanagia nĩ amahikanagia. Mwathani wĩra wake nĩ ũthondeke ngoro. Oke akũhe muoyo. Na nĩ ũrũmũra kũhe muoyo mũhũrĩku biũ. Nake ndio kiona kwa hata muona mwana muoyo. Akorora muoyo. Atĩ nĩ akũiyoka haha. Mwahikagira mwene wahika wano. Seriously. Kai. Koiga. Oka. Ana. Konena. Ai kage. Awe. Ikara. Tigana muteine. Na mutetigana ko. Ando kawe mutetigana ko. Ko mo watara mwathani. Mwatekera atia. God, sikiria hapo. Mwataka wapiga ke. Kifungo kia mtaini, wapiga no sio. Kuna ndaisi na roho zote zitaletwa kija sana tiwega. Tiwega. Acha mwana hiyo mesuria. Kama yako ja mesi ni kana wae. Ana hiyo. Kama ndara kwa ndio, kwa katega kale. Ndio tokile gukena nebuo. Ruga ndo maroria yo no alireka keki. Kadie tenda gikasigana ma. Eno kureka utinania karega gikasigana. Mundu no ayoke ingire reka tana kahona kena tuwa na tho. Ito kinya kai kike mere jo nega tana ke ngoi wa video ne kindu akikioya. Serious. Pero ko hebajo. Era so kidio ke hebajo. Viva da kwera agora video. Au ke hebajo. Mutumizi wa kutoka. Kiata kuno kiongerera value ona muona nake. Ndio kama mutumia haha na mutumia wake goko akamwaga. Nuri hakire waja. Nuri atakari ndio muthi. No kimete. Ngekire gisatikia rai. Ona no akeka yotigera na igogo na taiso wagethea. Ona ake na rio kina. Ndio ndokere ndoka ina muthuri waku. Kare no nginya ndine somwa. Seriously. Gai mungu kuna gara rugo. Okay, nana wakati wa muda. Tukiraga watu hawo wetu atizi. Oka muda ole lakini nishomwa. Unamuora. Tukiraga wepo. Na tukija hiyo ngana mtu mbaya. Kwa kile kanisa. Mungu ni kale mkeni mtoria mkeni. Abwaga ya tukatiri mekale mali yake. Atumia mekale mali yake. Ndio na mukihea moya tiristire. Amara tunaona na mwezi tanirie re. Ngehe ya dai muoyo ni mahore. Tumarete baraja ga gwetikia. Wanda ni arogotwo. Ndije tekere webo. Turenge keki. Nanda mutaithia. Ndio. Sawa. Kekile. Kaja kidogo. Yes. Isi sema ndio tunatia toto zasiarete. Hena maina. Shika. Kuna mbogwa. Apa jamani tanete. Ena moti, ena bogwa, ena warigia. Sio kwa hivi. Yes. Kuna moti, bogwa, warigia. Niapo. Wao, jesamu lazima na mwekeleka. Aya, kuna wanjiro tena. Sio kama tunasia soso ni lazima cha shosho. Na ni keki bado. Yes, ni keki bado. Kuna moja tena. Moja ajiro ndigere. Yes. Kuna jenga shika tena? Jenga okay. Wewe. Kaka hata na dekodi no ugetere wakigia mwana. Kaka hata lekedo kaka kenda ndio ndio tukataka kwa rasa ero. Ende ndio mwana na le hake gereto. Gogo na kage gutigo auto na leto. Na keki bado? Aya kuna Kamau tena? Shika mama Ezra. Hapo? Kuna Njoki? Karanjito hata bora. Kana bora? Aka nitra tena wajaki. Yeah.
Keki
ekurumia shosho ro tomire toke birthday akimugicire miaka ingi mingi utinogete uri shosho ona agitoro mutoke nyamuhete miaka migeta ya thina matimurwaru handu agitoro goikara gwakwa wakinya tugokari na gatunginoga koguo turamurathira miaka mĩega ina kĩrathimo njoki wa shosho keki nake njoki ũyũ ũngĩ ahe shosho ũcio keki no tũgũkĩambĩrĩria shosho birthday girl happy birthday shosho mukira nĩ ũroya wega wow thank you wow kũrai makofi shosho good mũrũmie mũkundie gacoda shosho Ngai akũrathime gũtũria matukũ maingĩ ndio gatoga gũkũra ite tiguo wow sakiarume mukundie kĩndũ oi Ngai agũtũria shosho witũ mĩaka mĩingĩ na kĩrathimo ũkĩra mamgetha we no ũhote gũkĩra amwĩre nĩ thank you nĩ yes thank you ma'am mũtũre matukũ maingĩ mũrore shosho getha na inyuĩ mũkarorwo Ngai amũhe kĩrathimo kĩa mĩaka mĩingĩ tarĩ na mathĩna ithĩ tiguo ndũte wĩra mwega wa kũrora shosho Ngai arakũrathima mama tũre matukũ maingĩ nayo kinye mĩaka ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ĩra mamaitũ ciugo aya maitũ ũcio mwatũonia ũgoka gũkũ na gũkirĩrĩria ũguo mwakirĩrĩria nginya mathaa maya Ngai wa aromũrathima enda gũcokeria mzee ngatho na mam mũndũ ahũnjiarĩ na kairĩtu yani auga hau nĩ hega tũramenya nĩ haha aroiga tũrĩ andũ ũngĩ Ngai wa moyo aromũrathima ona akũra no bado no ndĩmwendete tũtarĩ na magego bado no mwendete Ngai wa moyo aromũrathima amen asante thank you kirumia baba keki mwĩra tũrĩ matukũ maingĩ nake matarĩ ma thĩna nao nĩ promise nĩ mũkamũrora nake akũra tondũ nĩ inyuĩ nao nĩ mabangĩte kũrora aciari nĩguo okay mũkundie gacoda gaka irathi ĩno nĩ yake Ngai ũndũ ũtangĩka ũragaria baba na gũkũgora na kũmwĩra atĩa aragia mũciĩ tĩcobo ũrahũra mũthenya gũkũ kamũrũmĩria keki kũgorenda atĩa na koguo Ngai cera ndũgetĩkĩre ũrayũrũkia atĩa keki tarĩ ũmena noromio kĩndũ kĩnene ũrayũrũkia keki atĩa tarĩ ũmena tũmũhe keki wega ũhoreire no mwĩre ciugo njega waetha ũkayathikĩre gĩkĩ aiguĩke nĩ andũ yothe ũrĩa aramwĩra nĩkayatindangĩmwĩra mwĩkea mũgathana mũkarega mwĩkoraga mũkĩrũmania ũrende nĩ yaka rĩu thĩ yothe ĩkirĩte ũguo amwĩra nginya rũgũrũ rĩu mohoro nĩ hĩndĩ marenda kũrekererio mohoro ma thinaca Njoroge Kameme mwena wa Thĩka nĩ amakia thĩ yothe tondũ wa kũrehe mwendwa wake gĩkanga-inĩ na amwĩre ciugo ici Jamani sweet Njoki keki ĩno ndĩrakũrũmia ti ya rĩu nĩ ya tene na tene Ngai arogũtũria mĩaka maingĩ ta Njoki mũkũrũ gacungwa gaka gakorwo hau hangĩ-rĩ inyuĩ mwe kũu thutha aria na mĩhere ndũgĩre kanya wega ĩkĩũrĩa ũreciũ karũmunya rĩngĩ nĩmehotwo gũkũ nĩũrutĩte wĩra mwega kiwanja ni yako ana mera mete tamani akinyia ziani yes Nĩndarenda kagũithie Jesu. ikoria maitho kamera nĩ roya
Henya kana kutohara hada ni mone. Watoto waende nyumbani. Watoto waondoke hapo. Nakula keki. Rĩrĩa twabangaga ũhoro ũyũ wa gũka gwĩkĩra cũcũ witũ birthday, no warĩ na kĩhoto gĩa kuga maũndũ ta maya ndũngĩenda, na hĩndĩ ĩrĩa ndanakorwo ngĩũka ngoka kũrora mami, ngoka kũrora cũcũ, ngoka kũrora andũ aitũ, ndũrĩ wakorwo ũkĩregana na ũhoro ũyũ, ti tondũ wa ũrĩa andũ mangĩciria, no nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa twarĩire andũ aitũ nĩ andũ anyu, nao andũ anyu nĩ andũ aitũ. Na rĩu na gĩtũmi gĩkĩ nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nginya wa grace occasion ĩno na ũgagĩtinda wĩ mũkenu na ndĩmũthuri nĩ gũthikĩrĩria kĩrũme kĩrĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra kũruma tũtikarare gũkũ mũkunjie kĩndũ Ngai atũrie bamĩrĩ ĩyo ĩna thayũ. Rĩu anko arĩa othe mauma haha, anko na anti moke marũmio keki, acio angĩ nĩ mekũheo nĩguo nĩũndũ wa mathaa. Ĩyo ĩngĩ nĩ atumia atungatĩri. Yes. Tinangio gikiraga hali nĩ ndio kudama ni kwa atumia atungatĩri. Atumia atungatĩri. Ona nĩ tuna mama keki. Mũrutaga wĩra mwega mũno. Tũkũrũgamĩrĩra andũ makahota gũtungata. Mũtarĩ ho wĩra wa Ngai ndũngĩthiĩ na mbere. Tũtĩaga itĩ cianyu. Ngai amũrathime na mũtũũrie. Ũhote kwara kũrĩ na twana tũrĩa Ngai amũhete. Jesũ amũrathime na mwĩke wega. Ĩno keki ici nĩ atumia atungatĩri. Ũrenda atĩa? Atungatĩri maheo keki. Atumia atungatĩri o keki. Acaci maraheo ũguo nĩ ũndũ wa mathaa. Icio keki ici ndwarwo haha tũirĩtu tũtũmena ũyũ. Ũkaga Kareb. Twana kamira maũra Ngai amũtũũrie na mũtũeithie. Aya no karora harĩa wagĩkinyia getha ũcio gĩna kĩro wagĩkĩrwo ĩ. Nake aheo gakeki. Ona niĩ nĩ njũkĩte. Aya keki ĩrutio hau kũrĩ ũcio nake ũcio ũngĩ atware hau hangĩ na acio angĩ me thutha. MC aheo keki. Mweri wa Mbunge aheo keki. Yes. Aya no aheo atungatĩri ha keki. Maneonaga thani maingĩ hai. Yes. Takamara ni tena vile na wewe ndio utani. Leo kwa takurudia. Adora matigera na ndio na wale kia mwisho. Na DJ akiheo keki nake. Na arĩa me mwisho na matwarĩrwo keki. Ona cameraman. Ndio maheo. Sasa ni hita yanyu. Haiku ndoke kurumia keki ya leo. Ndio araja. Araida nayo. Ngai icio nĩ cia kuga atĩ nĩ etĩkĩrĩtio ciugo iria ingĩaririo nĩ andũ aya ciario nĩ mũthuri ũyũ cia kĩrathimo ha ithe wa Isaka, na wona arĩkia tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka twĩtĩkĩrie Reverend Jacob nĩgetha nake atũhingĩre. Waria ciugo cia kĩrathimo ta mũtungatĩri wa Sara, tondũ nĩwe hunjagia kũrĩa kanitha-inĩ. Sara athomaga na andũ aya angĩ ndĩrona haha. Rĩu wĩ ta mũtungatĩri tũkũiguithĩka atĩ ciugo oro iria ingĩario nĩ maitũ ũciarĩtie nĩ tũkũigua wega. Mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri Ngai, Ngai aromũrathima, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai arotũma ũthiũ wake
ware iguru rĩanyu. Ngai arotwaranaga na inyuĩ. Ngai aromuonekagira mahinda me mothe. Ngai arotwaranaga na inyuĩ. Mahinda me mothe mũrotuĩkaga andũ a kũrathimwo. Ũguo nĩguo nguga ciugo icio na Ngai nĩ ekũmũrathima. Amen. Ahoya rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai witũ roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe we Mũmbi wa igũrũ na thĩ, tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku na tũgũcokeria ngatho nyingĩ. Kuona mũthamaki mwene hinya wothe mawĩko marĩa ũtwĩkĩire na marĩa ũtwĩkagĩra hingo ciothe nĩ manene mũno mũthamaki matangĩhota gũtarĩrĩka, tondũ mũthamaki ndũtuĩkaga mũigana wa ũrĩa tũhana. Nĩ ũtũkĩragĩrĩria hingo ciothe tondũ wa tha na ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Tũkanĩte haha mũthamaki Ngai witũ, tũkire mũthamaki Ngai witũ kuma mathaa marĩa tũkire nigetha mũthamaki Ngai witũ tũkenanĩre na mũciari witũ ona cũcũ witũ mũthamaki mwene hinya wothe tondũ wa kĩrathimo kĩnene kĩrĩa ũmũhete kĩa mĩaka mũthamaki Ngai witũ ĩkĩrĩte 100. Nĩ tũrĩ na ngatho mũno mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa kũreka ithuĩ njiarwa tũgĩe ho ũmũthĩ mũthamaki mwene hinya wothe nĩgetha tũmuone na tũkenanĩre nake na tũkũgoce mũthamaki Ngai witũ. Naguo ũndũ ũyũ ũgatũma tũgĩe na wĩtĩkio mũthamaki Ngai witũ atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga matukũ maingĩ na matukũ ma thayũ. Kĩo gĩaku gĩatũra atĩ nĩ ũtũhete mĩeke ya gwĩka wega nĩgetha mĩtũrĩre itũ mũthamaki Ngai witũ nayo tũmĩcenjie na tũtũme mũthamaki ona ithuĩ tũririkanwo ta ũrĩa wathirikanire Daudi agĩikara matukũ maingĩ ona kũnginyanĩra mũthamaki Ngai witũ kwĩ maũndũ marĩa agomanĩte namo wĩthĩ-inĩ wake. Twagũcokeria ngatho tondũ tũĩ kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga nakĩo nĩ makĩria ma ũrĩa tũtariĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũndũ ũcio wiki mũthamaki Ngai witũ nĩguo gũtũma mũthamaki tũtũre tũkwĩhokete na tũkwendage mũno mwathani ona tũkũiguage. Hamwe na ũguo Ngai witũ na ithuĩ no twahoya mĩtũrĩre itũ mũthamaki Ngai witũ ĩkorwo nĩ mĩtũrĩre ya gũgũkenia. Mĩaka ĩrĩa ũgũtũhe mũthamaki Ngai witũ ũtũhe mĩaka mũthamaki Ngai witũ tũrĩ gũkenagia nĩgetha tũkinyanĩrie kwenda gwaku hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩ, tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ kwenda gwaku mwathani Ngai witũ twatũmbire nĩgetha tũkũgocithagie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ithe witũ nĩ twauga nĩ thengio ithuĩ hamwe na andũ arĩa mũthamaki matarĩ haha, kuona atĩ nĩ ũhete cũcũ mũthamaki njiarwa akona njiarwa ya gatatũ ona ya kana. Nĩ tũkũhoya mũthamaki Ngai witũ oro ũmwe witũ wĩ haha ta ũrĩa mũthamaki Ngai witũ twagwatanĩra mũthamaki gũtuga cũcũ na gũkenanĩra mũthamaki hamwe nake, wĩtĩkĩre na ithuĩ mũthamaki tuone mĩaka ta ĩyo na to mĩaka mũthamaki Ngai witũ nĩ mĩaka ya kĩrathimo na nĩ mĩaka ya gĩkeno na mĩaka ĩiyũirwo nĩ wega waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twakinyia mũico mwathani na tũkwenda kuga mũthamaki tũrĩa tũkũhoire tũkĩambĩrĩria tũrĩ tũgũcokia ngatho na tũkĩrĩkĩrĩria kuma na ũgoci na ngatho na gĩtĩo igũcokerere. Tukiumagara mwathani Ngai witũ tũrathime o mũndũ harĩa oimire arocoka ho na thayũ. Rĩrĩa megũthiĩ kũraya na gũkuhĩ nĩ twahoyaga cia rũgendo. Narĩo ihinda rĩrĩa rĩngĩ tũgũcoka tuonane mwathani gĩkĩro-inĩ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, we nĩwe twĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ na maũndũ marĩ mbere itũ na mothe tũkwenda kũmenera harĩ we tondũ we nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ marĩa tũbangaga tondũ we Ngai witũ. Nĩ tũkenete mũthamaki Ngai witũ nĩ kuona igongona rĩu rĩacoka na thutha rĩna riri mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ithuĩ mwathani Ngai witũ twerirĩria atĩ maũndũ marĩa mothe mena mbere itũ marogacĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twoya kĩrathimo ithuothe twĩ hamwe na nĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithe witũ mũthamani akũheanĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mũthamaki igongona rĩrĩ mũthamaki Ngai witũ